Siku ya huzuni, lakini tutaita siku ya rehema, kwa vile tunajua nyinyi wote kama wana familia zote 11 ambazo muliadhirika siku ya leo. Najua muna maumivu kwenye roho, na najua mna uchungu, najua mulipoteza pakubwa, na kwa hivyo nataka nichukue hii nafasi kwenu nyinyi wote wenye wametoka mbali zote, vile hapa Thika tunakutana kutoka kila pahali kwa hii nchi. Niwaambie Mungu awapatie faraja, awapatie roho nzuri, na awapatie amani yake. Na hayo nimesema kwa vile najua tumetoka mahali mbalimbali, tuko na watu hapa Thika kutoka eneo yote ya nchi, basi ni muhimu niseme hayo kwa hii lugha yetu ya Kiswahili. Alafu viongozi wetu ambao tuko nao hapa, nyabererie na andu wa kanitha itu, atungatĩri itu na atongoria kanitha arĩa othe mũrĩ haha. Njuge ni ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩta na kũnyitanĩra na famĩlĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Atongoria itu a gĩsiasa, atongoria matũra, na inyuĩ njuge ni ngatho mũno makĩria. Twambĩrĩirio nĩ mheshimiwa witũ mheshimiwa Alice Ng'ang'a, ũrĩa mũhete wĩra wa mũjumbe wa gũkũ Thika. Nĩ thengiũ mũno atongoria itu a county assembly arĩa mũrĩ haha, deputy speaker witũ, majority leader, atongoria arĩa angĩ othe tũthurĩtwo matũra ngũrani arĩa mwaria haha, thengiũ mũno na atongoria arĩa angĩ, thengiũ mũno bwana bishop witũ na wakiaria wega onawe, ona arĩa angĩ marũgamĩte itĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo, na inyuĩ ikaria gũkũ gwitũ itura rĩrĩ rĩa Kameno na mũndũ umĩte nja ya Kameno na Thika yothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, tũtikĩgethania na ngeithi cia wendo wa Mwathani o harĩa mũndũ arĩ, na njuge nĩ thengiũ mũno makĩria. Na tondũ mathaa nĩ mathiu, mũreke onjarie na ihenya. Ndikwenda kuga maũndũ maingĩ mũno, o maũndũ manini nĩgetha tũcoke tuohorane o mũndũ athiĩ harĩa gũthiĩ. No tondũ tũkire gũcakaya na family ĩno, twambe ithuothe tũiguithanie, tukiaria mwĩtĩkĩre twarie oro kahora. Na nĩ tondũ ithuĩ andũ a siasa nĩ twĩ ndũgũ mũno makĩria, na inyuĩ inyuothe ona arĩa matũsupportaga twĩ ndũgũ, tũhe mweke ũyũ family ĩno gũcakaya na twarie oro kahora, na tũgĩkũngũĩra mĩario ya governor na mĩario ya ateti arĩa angĩ, tukũngũĩre kahora nĩgetha family ĩno ngoro ciao ciambe cihorere. Kana tiguo andũ itu? Na koguo rĩngĩ ona mwaigua ndakiaria point nene, mũtikaigĩrĩrie mũno, mugĩrĩrio hanini. Kana tiguo andũ itu? Nĩgetha family ĩno nĩ ihinda rĩa gũcakaya, na ona arĩa angĩ twĩ mũno arĩa tũsupportaga mheshimiwa witũ Mburu, ona arĩa tũsupportaga Alice, arĩa tũsupportaga Njirũ, arĩa mũsupportaga governor. Ihinda rĩrĩ rĩa macakaya nĩ rĩega. Thengiũ. Ihinda rĩrĩ mũgĩtĩkĩra tũhe family ĩno nĩgetha ona ngoro ciao cigue nĩ tũnyitanĩire nao. Kana tiguo andũ itu? Na koguo nĩ ngũcokia ngatho. Nĩ njũĩ twĩ ndũgũ na inyuĩ, na nĩ ndĩrĩ mwĩta harĩa tũkugĩrĩria wega. Haha ho mũthĩ mũreke tũtwarithie maũndũ kahora. Family itu, nataka nitoe rambirambi zangu kwa hiyo family yote, na especially area thutha wa Mutino ũyũ wa mwaki. No hore mbica harĩa ũrĩ, tikugeria kũhunjia tondũ atungatĩri me haha. No hore mbica ũrĩa tũkoragwo twetereire thigũkũ mwaka mũgima. Mũndũ akoragwo akiuga Christmas ona tarĩ rakinya tũgekĩra matawa kũrĩa, tũkamba mĩtĩ, tũgekĩra baruni, twetereire na tũnyitithanagia Christmas na mwaka mwerũ. Kana tiguo tugaga andũ aitũ? Merry Christmas and Happy New Year. Ũndũ tũkoragwo twetereire mũno, wĩ ũndũ wa gũkũngũĩra, kũgĩa na gĩkeno na gũkena mũno makĩria.
no muthenya oro ucio uria inyue aingĩ itu aria twari ho twakũngũire na tũgĩkena muthenya ũcio naguo ũgĩkorwo nĩ muthenya waigĩtwo wĩ wa family ĩno kuona maũndũ marĩa monekire na ona ngeriu ao a family ĩyo matirĩ ho na nĩkĩo ngĩenda kũmera nĩ tondũ ũguo moigua atongoria maiga nĩ tũthiĩte kũndũ kũingĩ muthenya wa iyo na ira tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kavete kwagĩire Mutino o ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ family ng'ima o ta ĩno me mũciĩ makomete marĩkĩtie gũkena kũringana na ũrĩa tũreragwo makĩruga mandathi hwaĩ-inĩ marĩa mekũrĩo nĩ ũndũ wa gĩkeno macoka magĩtiga riko hau othe makomete mutumia na twana twake tuothe mwaki wambĩrĩria na nyũmba yao nĩ ya mabati gũkĩhĩa mũire andũ mokĩte kũmathara gũtirĩ oro ũmwe wao watigarire rĩu naguo ũndũ ũyũ ũracoka ũronekana nĩkĩo ngwenda kũmwĩra hihi nyambe ngĩamba kwarĩria family ndĩmere nĩ kũrĩ mũini wa rwĩmbo wainire nĩ ngwĩrĩte mũrata ũngĩ wa kũgwa mũthĩ thiĩte macakaya gwake nĩ kũrĩ mũini wa rwĩmbo wainire akĩina na gĩthũngũ no akĩina oigire atĩrĩrĩ atĩ Ngai ũrĩa wa kĩrĩma-inĩ nowe Ngai wa mũkuru na Ngai wa mũthenya nowe Ngai wa ũtukũ na koguo harĩ family ndĩmwĩre Ngai witũ amũmĩrĩrie na mũgĩe na thayũ wake na mũgĩe na kwĩhoka atĩ ũndũ ũyũ ndũgũkorwo wĩ wa gũthararia family cianyu ona kwĩna mathĩna marĩa monekete na ngarama nene no kũrĩgĩa mũthenya ona inyuĩ mũrĩkorwo mwĩna gĩkeno na Ngai witũ aingĩre ithenya-inĩ rĩu rĩrĩa rĩeheretwo nĩ aya kana tiguo andũ aitũ njoke rĩu naguo ngĩnyitithania ũhoro ũcio na maũndũ marĩa magwĩtwo haha nĩ atongoria aitũ ndĩmwĩre twĩna thĩna mũnene mũno gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na ndigwĩciria no Kiambu yothe ĩiki ona matũũra mangĩ kaũndũ gaka nĩ ndĩkagwetire na nĩ ndakena nĩ ndaigua nĩ karanyitwo nĩ atongoria arĩa angĩ kũrĩa nyuma nĩ tondũ kaũndũ gaka ka gas ici cirendio na mũno makĩria gas ici ciĩtagwo cia meko njĩrire andũ a Kiambu rĩu ndĩ gavana wanyu ngwanjia kũmũtangathĩra niĩ mwenyewe no nginyagia tũgarũrĩre mĩtino ĩrĩa thiĩte ya andũ makuĩte mĩciĩ rĩu ingĩtua gũtara nĩ makĩria ma mĩciĩ 10 njĩrĩga gũthiĩ Gaciĩ nĩ njĩrĩga gũthiĩ Kanunga kwĩhĩndĩ njĩrĩga gũthiĩ Rari rĩu ningĩ twĩ gũkũ Thika na rũgano rũrũ rũticenjagia hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ imanaga kameko gake egũthiĩ akũgwatia akĩruga ngima o rĩrĩa ahũra kĩbiriti mwaki nĩ wambũkora rĩmwe na nĩ ngwenda kũmwĩra andũ a Thika taka niwaambie wana Kiganjo wana Kameno ya kwamba mbeleni tumekuwa na janga zingine kama hizi zinapatikana kwa vile sisi wenyewe tunaacha kujitahadhari wathi wagũra meko ĩyo tondũ nĩ mũĩ meko icio ũngĩcirora ciohoragwo kĩongo yohorwo kĩongo ĩgacoka ĩgekĩrwo gas ĩgacoka ĩkohwo kĩongo oro kĩu rĩu rĩngĩ ũgũka na kĩongo gĩtarĩ kĩnyitie woka na kĩongo gĩtarĩ kĩnyitie wa mĩiga hau ũikare ũcoke ũke na kĩbiriti ũhũre mũhakikishe rĩu ũgĩthiĩ kũgũra meko ũramba gwĩciria ũkamĩrehe na ũkagereria haraihu ĩnja ũkona hatirĩ handũ ĩraruta mwaki kana ĩraruta gas nĩ twanyitana andũ aitũ ithuĩ twĩ thirikari ya county nĩ ngwĩra arĩa marutaga wĩra department-inĩ ĩno nĩgetha twambĩrĩrie ũthuthuria mwerũ na nĩ ngwandĩkĩra thirikari nene nĩgetha nĩ tũgarũre njĩra ĩrĩa gas ĩno ya meko na iria ingĩ cirĩkĩragwo na kũrehwo kũrĩ mũingĩ ũngĩrora mĩtũngi ĩno ya kawaida ĩngĩ ĩkĩragwo kĩongo gĩtarutagwo nĩ mũndũ ona hĩndĩ oro ĩmwe kĩongo kĩu gĩcokaga kũrutwo tu rĩrĩa gĩgathiĩ factory wewe wenda gwĩkĩra gas na ũkire na kamũberethi gaku wĩkĩre mũtũngi-inĩ ũcio tũkũria na niĩ ngwandĩka gwĩ thirikari nene nĩgetha twĩre arĩa mahetwo wĩra wa kwendia gas design ya mĩtũngi ya gas ya meko no nginyagia cenjie
nigetha ikorwo ina mwikirire uhiana mitungi iri ingi utige gutuika ati mundu wothe no athia hingure mutungi ucio na uhinge na njira iri kwenda acoke anengere mundu athia ingire estate-ini na mburu akamino negire murata wakwa mwaki uyu hindi wonekire ona gutire mundu uramenyaga andu ani ahiu tondu gutire nyumba yahire riu akihe rugano ruru nigetha njuge ni tuguka tunyitanire ruraiguikana tari rugano utangenda gwitikia ati mundu muthuri ucio wi haha ni oima meko ni iraruta mwaki agitengera nja irathi ihoragia gas plot-ini kugeria kumihoria ni arema nake mundu ungi noima nyumba yake na thigara na jiko ni acina kuu guothe ni ona drama kaburu akinjira ati thiini wa plot iyo yothe hatiri nyumba hiu ona emwe no andu 11 ni ahiu me thibitari me ICU na atatu ni akuo twanyita na andu itu riu koguo ni ugwati munene uyu muno makiria ni ugwati ungerehe thina muno tahura mbica plot citu gukuria cigana guku kiganjo uraingira ni gukora plot iraikara andu hakuhi igana kana tigwa andu itu riu undu tocio ngionekana no ukorwo uri ugwati munene muno makiria na koguo nikio ndamwira mwitikire gukorwo mwi maitho na mwicunge muno especially uguthie kugura meko family ici kuringana na uria tukugweteirwo haha ni ngwenda gwikira mukonde ati angikorwo ni family ino aria me thibitari me mwena wa county biro icio ciothe ciaria me mwena wa thirikari guku gwitu ya Kiambu me county biro icio matikurihio ni tukuria na tucoke tuge tondu ni tui ni kuri aria mahurukite na family iria citigitwo angi marari ati mwihoko wao ni aciari ao aria marikitie kuhuruka na gwi ciana ndige acio othe muthenya wa umuthi hinda ndirahirwo horo uyu ndiregire ni nguka nigetha tunyitanire na tumenye uria tungihota guteithia family ici mahote guthie na mbere na maundu mao koguo muthi ngiuka ndiuma na agenda ingi koguo mwaigua ndikuga maundu maingi muno muthenya wa umuthi mutukorie niki ndigukuite agenda yakwa ya siasa ni ngorogwo ndi na agenda njikiraga haha na ringi riu ingimehora ni njaragia biu riu umuthi ndikumikuite tondu nduma mubango na ritima itanya riakwa ria guka kuhura siasa umuthi ngwenda gukwaria maundu megie family ino no tondu mburu ni aria maundu maigana ona haha murugamiriri wanyu wa mwena wa Kameno ni wega maundu manini ndimekire mukonde ati maundu mau mamwe agweta maingi ni maundu ma mibango ria tuthondekete ni tondu mburu ni okira kigora kuria wa vici tugicira nake tugicoka tukigwithania tunyitane nigetha tuteithie andu a Kameno tugarurere muturire wa andu a Kameno na oka twacira nake twacira nake tukiandika handu maundu maria tuguthondeka guku Kameno koguo hatiri handu orite na bithe mburu ndakiri mwarimu guku riu akiri mwarimu by the way ni kuri mwarimu mukigu riu ndikiwe kana ni mwarimu ni mugi ringi ni ndimuroraga tumaundu turia arabanga ngona tari mundu wina haha iguru hega